Wagagu ũrĩa ũkanĩtie na ũthecani wa njanjo ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩraheanwo kũrĩ marigitari arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ mbara-inĩ ya COVID-19 nĩ ũtheretio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie wagĩrĩru wa njanjo ĩno. Ũhoro wa njanjo ndũthiĩte na mbere nacio na kahinda-inĩ gaka nĩ tugĩte njanjo ici igũkorwo irĩ cia aruti a wĩra arĩa makoragwo makĩruta wĩra mathibitarĩ-inĩ. Really, I can assure you we are on a good start and there should be no worry about AstraZeneca. If you go and look at data in terms of reduction in severe disease and hospitalization and deaths, all the vaccines under the COVAX mechanism were 100%. Na kuona kũrĩ na wongerereku wa mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, wĩharĩria wa thirikari cia matũra ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa mũrimũ wambĩrĩirie gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũrehokwo gũteithĩrĩria kwaũra mũrigo wa kũrigita arwaru harĩ mathibitarĩ manene gũkũ Nairobi marĩa mahometio nĩ wongerereku wa mũigana wa arwaru arĩa maramũkĩra gwakĩa. Twambĩrĩrie wĩra wa gũthathaiya kũndũ kũu tondũ harĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma tuge ũguo. Tũrarora kabere tukona hihi ũrĩa kũngĩhana na hatirĩ bata wa counties gũkorererwo mateharĩirie. Matanya ma thirikari nĩ kũgarũrwo gwa ceceni iria ithondeketwo nĩ thirikari cia matũra cia kũiga arwaru keheri-inĩ na itua wodi cia ICU amu iria irĩ mathibitarĩ-inĩ manene ma Nairobi irerĩkana nĩ njihũru. Rĩu kũrehwo Nairobi rĩu nĩ ũtinde gũkũ kĩũrũrio mũthenya mũgima tukauga atĩrĩrĩ andũ mamenye ICU facilities ciao kũrĩa ihana, thirikari ciothe cia county cikare thĩ na mandagĩtarĩ mao nigetha mamenye atĩ mena ICU facilities cia kũigana andũ a county. Na kuona arwaru a makĩria mokũrũ wa mĩaka 60 nĩo maratorio mũno nĩ mũrimũ ũyũ, ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mathĩna mangĩ mĩĩrĩ-inĩ yao marĩ gatagatĩ ka arĩa mabangĩirwo gũthecwo njanjo, wona mũrigo wa kerĩ wa kinya gũkũ bũrũri-inĩ itĩna-inĩ rĩa mbere rĩrĩa rĩratambũrũkio nginyagia mweri wa 6. Unatupa hii karatasi hapa. No ona gũkĩrĩ ũguo marũrũ ma mũrimũ ũyũ no marongerereka, bũrũri ũkĩandĩkithia arwaru erũ 1,279 mathaa-inĩ 24 mahĩtũku kuma kũrĩ ithimi 7,450 iria itabanĩtio. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria bũrũri kũng'ethanĩra na gũtamba gwa COVID-19, Mũkenya nake atigĩirwo wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ athingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũhĩtana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Kĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.